Hĩndĩ ya muthi wa kuririkana andu aria matete mĩoyo na kũgurara mitino-inĩ ya barabara, rũhonge rwa kũramata barabara nene kenha rũrĩa rũtabanĩtie igongona rĩa kĩririkano mwena wa Delamere na Naivasha rugĩte nĩ rũrĩkĩtie gũkũrana icigo iria irabatara gwĩkĩrwo kamera cia kũmũrĩka mũtwarithĩrie wa ngari, mĩhang'o ĩrĩa gũkorwo ĩkĩrĩka gũgĩkinyĩria mwaka tũrorete, na muoroto nĩ kũruta wĩra wa naihenya igoti-inĩ kũrĩ arĩa manyitĩkana maunĩte mawatho ma barabara. Tukauga andu 2,000 ni aingi muno, tutaragia andu 2,000 ati ni makuite, na mamwe makoragwo mari mahitia tungihota kurunga. Matereva tukoragwo na ihenya, ona gutiri mundu menyaga ni ria guthie kuhitukana, na gutiri kindu kiuru ta mundu aumite mucii rucini agacoka agatuika ndakaida kuinuka. Maundu ma family yo machenjagia, korwo ni muthuri ciana na atumia, it affects everybody, even the community na andu aria mamandikite. Ikinya riri rirongoreirie kunyihia namba ya mitino iria ikoretwo ikihanika na iria yongererekete na gikiro kinene mwaka uyu, rũhonge rwa insurance rukinyita mbaru riboti ino kuria murugamiriri wa kambuni ya Direct Line Assurance gitaro-ini gia gatagati uria wariirie ari kaunti-ini ya Nyeri augite kambuni ici ni irorwo ni mbeca nyingi kuhitukira hathara yumanite na mitino. Kwa muhano akiuga kambuni ino ihuthirite ciringi bilioni 2.2 mwaka uyu gucokia hathara ya mitino kuri ene ngari iria igateirwo marua nao na igakuruhanio mitino-ini ya barabara. Direct Line ni turihite 2.2 billion in terms of claims iria ci arisete through accidents iria ciekĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩ tũngĩhoya andũ arĩa othe mathiaga na ngari barabara-inĩ matuĩke careful to reduce accidents ici, tondũ ona ithuĩ ti atĩ nĩ tũkenaga kũrĩha these claims. Mũno mũno tũngĩhoya ciage accidents ciage piũ nĩguo ona livelihoods citige gũtuĩka affected nĩ ũndũ wa accidents ici. Rũhonge rwa kenha rũranyitanĩra na kambuni ya thimũ ya Safaricom gũtambĩria matereba kambĩ-inĩ hĩndĩ ya kĩmera twerekeire kĩa mambura ya kũmoria kwaga kwaria na thimũ magĩtwarithagia ngari, na matereba makĩũrio na hĩndĩ ĩno ya mbura gũtwarithia ngari na ũbacĩrĩri na gwĩthema gũtwara ngari kũndũ kwĩna mũiyũro. Tũgakĩona nĩ wega ũmũthĩ twarĩrie andũ nĩgetha tũmere umuhimu wa guthie kwaria na drivers, gutiga kunywa njohi rĩrĩa mũndũ atwara ngari, at least nigetha tuone kana road accident no tugerie kunyihia thĩinĩ wa bũrũri witũ, tondũ nĩ tũrenda kũmenyihia na 50% kũringana na ũrĩa hana, tondũ ta rĩu twĩna almost 4,000 deaths iria tutagire gũkorwo twĩ nacio. Koguo tukona nĩ wega tumire na nĩ tugeretie mũno tukanyihia rate ya accidents, na nĩ mabio nĩ thiĩte thĩ, no gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ thĩinĩ wa boda sector mahurũke nĩ ũndũ wa kana makuĩre barabara-inĩ nĩ ũndũ wa mitino. Wa mbere mũno nĩ negligence ya mũndũ. No tũhoe thirikari mwaka ũyũ ũngĩ tũgĩũka tũkaragĩrĩria atĩrĩrĩ nĩ andũ aigana tũcĩvĩte, tondũ nĩ tũĩ kĩrĩa kĩratũma mitino ĩno ĩkĩke. Nĩ tũraiga nĩ matereva maitũ, nĩkĩ twĩkĩte ũhoro wa matereva maitũ, nĩ tũraria ũhoro wa boda, nĩkĩ twĩkĩte igũrũ rĩa boda. Maũndũ marĩa mothe marekĩka nĩ moĩkaine. Maya mokĩte o rĩrĩ rũhonge rwa kũramata ũkui na ũmenyereri barabara-inĩ NTSA morĩtie matereba kũgĩa na ũmenyereri makĩria kĩmera-inĩ twerekeire kĩa mambura. Tũrahoya mũno as we enter into the festive season tutuĩke angalifu when we are on the road na tumenyanĩrĩre. Let us be the sane driver and be our brother's keeper. Woi twawaomba madereva muwe makini. Kiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.